wira ucio koragwo wi muritu ati but her husband na hinya muno kuona muthuri wa mundu agithie gukugana kouja no ngikenda kumenya mucii mwega thioria muthuri wa mundu ka mutumia ucio ni mwega kana mutumia wa mundu na ciana ciake thio morie ithe wangania ana atia ni magukwira oyo mutumia agathagiririo ni ciana ciake na muthuri wake. How much more we pray that in the church today our mothers togiuka turie tugukora muthuri nginya agikugathiriria ni wira uria urutaga no ti twikire itambaya twehumbe nguo no tugikinya kuria you are not a wife, you are a knife. You are not a helper but hell to the man. Akiuma kuria arutaga wira ona ndungimuhe ona kahinda ona wambio muhe mai miromo ibite no irahinga miromo no irahinga mirango ona ndoyo maku ageni aria marutaga mwaitu marutaga wira wa boda boda ni moi hihi wira ucio koragwo wi muritu ati ni moi akoragwo akuete atumia muthenya ucio na athuri igana niyo irumiria atongitio agioka mucii. As a mother you need to help him to feel at home and to feel wanted. That is why we are having problems with a boy child, and I'm telling you no one arino muhaka nigerie boy child ginya haha because I'm a mother of a boy child. Johi singi kuonaga andu amwe makinyua matiranyua ni kwenda maranyua ni stress agithaiguaga angimokite makiaria hau no ngikiguaga ngiri na matu makiaria kiurio we unukaga tene niki aria angi menda guikara magakora mutumia ni akomire mathiaga makaguranira nginya mbia igathira makanjia kurarana to matirenda kuinuka. So ngikona waku ainukaga tene cokeria Ngai ngatho ni ureka wega na wihurire karuhi. Na ithuĩ athuri nĩ mwĩrĩtwo mũtwendage ona tukimũteithagia no mwaka mwĩtĩkĩre gũgĩteithĩka. Ũngĩrora thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden, Adamu atũraga kuo na wambũi mũrĩndũ na njirafu na mĩrũthi na gũtirĩ hĩndĩ onete Saitani na akĩmwĩta rĩtwa. Nginya mũtumia rĩrĩa aingĩrire mũgũnda ũcio rĩrĩa magũire thĩinĩ wa mehia na Ngai akĩmaingata, mũtumia ũgakoragwo your senses must be up, you see more. Na nĩkĩo kwĩragwo mũthuri no atwaragane na ngoma na ndamĩmenye, no mũtumia acencagira ngoma kũraihu mũno ona angĩgeria kwĩhitha. It is impossible for a woman and the demons and devils to stay together. The reason, it is written in Genesis, God, after the fall of man, gave the responsibility of crushing and destroying Satan to the woman and her seed. And that is the reason. So there is no way Satan and woman are enemies, sworn enemies. So every time ũngĩona ngoma nĩ ũmenyaga nĩwe ũrĩa nĩwe wamwĩtire na rĩtwa. Indo iria ingĩ ciothe ciaheirwo marĩtwa nĩ mũthuri, no Saitani aheirwo rĩtwa nĩ mũtumia. Ũguo tũkũhũrana nake, reke ngwĩre tutapigana na yeye, achukui watoto wetu,
tumamalize. That is our work. We messed it in the Garden of Eden, and God gave us the power and the authority to fix it. Ogwa shaitani aigwe hariari. Mothers omothi mumutagwo na mumenye gutiri undu mutangika thiini wa mwathani. Murere ciana cianyu wega na kumenya na gwitigira Ngai. Murere ciana cianyu wega na kugia umenyo nware wa kiugo kia Ngai. Tondu maito atagia turerire na kiugo kia Ngai ndigwiciria no ngirugamite haha. Maito ari muhoi ahoyaga na nikyo muonaga I am an intercessor because the only mentor I had was my mother. Na maito ndahoyaga tondu andu angi mahoya. Maito ikaraga hau agakwira thani tondu ndirikanaga hindi iria twathiaga secondary school. We did not have fees, we did not have uniform, we did not have anything. Ona pocket money, ona ngwaci cia gukua gutiri kindu twari na muthenya no wakinya ona tutioi arayancie nako. And my mother never showed any panic. Maito ndonanirie kumaka. Atwiraga nie ndi mutumia wa ndigwa na ithe wanyu ni Ngai mwe mbari ya Ngai na akigoro Ngai ndangimuteithia gutire mundu ungimuteithia. And that day, I remember very well. My mother sat down outside. Agitora muikare nyumba na mutukaume. Thaa thita ni muguthie cukuru. Na ndari nginya 10 kingoto rioguo. She sat there on a stool outside. Riu tugakirora tukione Ngai uyu arariria. As children, you know something. I have the womb. I incubate the seed and give out a product. Declaration number 2. A mother is the minister of home affairs. Now you can say, I am the minister of home affairs in my home. In Jesus' name. Declaration number 3. I am a teacher and a counselor. In Jesus' name. Number 4. I am an investor. In Jesus' name. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for such a strong, powerful word that has found us today. I want to dedicate these mothers to you on this Mothering Sunday, where the word has come so powerfully to them through your servant, Pastor Dorcas, reminding mothers that they are womb carriers, and in their womb they incubate the seed that develop the generations. Reminding each one of us that mothers are ministers of home affairs. They manage our houses and our homes. Reminding us again, Father, that mothers are the teachers of our children, and they also counsel the generation that they raise. But again, that Father, women are great investors. I pray that that spirit of investment may be incubated in the hearts of these mothers for your own glory and honor. My dear sisters, receive those blessings. Receive those blessings. Receive those blessings. Receive those blessings. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Can you say amen again? Amen. Say amen again. Amen. Say amen again, Mercy. In Jesus' name. Amen. God bless you, mothers. You may have your seats now. Thank you. Let's appreciate the man, the minister, and the minister of the gospel. Mom, we are so humble. We are so humble. Can you sing?
such a great revelation, Mom. You have your seats. I don't know whether, brothers and sisters, you picked something for yourselves. And I think I've picked a lot. I've taken notes of that. And one thing that I've liked is that men discovered so many things, but they were not able to discover the devil. Until when the woman came in the Garden of Eden and said, "Here is Satan." That is very powerful. And I think we needed that today. Cathedral, we needed that. Can you say amen? Thank you, mothers, for allowing God to use you, and through you were able to get your mom to come and share with us. But her husband, kuona muthuri wa mundu agithie gukugana kouja no ngikenda kumenya mucii mwega thioria muthuri wa mundu ka mutumia ucio ni mwega kana mutumia wa mundu na ciana ciake thio morie ithe wangania ana atia ni magukwira oyo mutumia agathagiririo ni ciana ciake na muthuri wake. How much more we pray that in the church today, our mothers, tũngĩũka tũrie tũgũkora mũthuri nginya agĩkũgathĩrĩria nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, no ti twĩkĩre itambaya twĩhumbe nguo, no tũgĩkinya kũrĩa, you are not a wife, you are a knife. You are not a helper but hell to the man. Akiuma kuria rutaga wira ona ndũngĩmũhe ona kahinda ona wambia ũmũhe maĩ mĩromo ĩyo ĩmbĩte nĩ ĩrahinga mĩromo nĩyo ĩrahinga mĩrango ona ndũĩ maku angĩ nĩ arĩa marutaga mwaitũ marutaga wĩra wa boda boda nĩ moĩ hihi wĩra ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ atĩa nĩ moĩ akoragwo akuĩte atumia aigana mũthenya ũcio na athuri aigana nĩ oirumiria atũngĩtio agĩũka mũciĩ. As a mother, you need to help him to feel at home and to feel wanted. That is why we are having problems with the boy child. And I'm telling you, no one can get a boy child. Because I'm a mother of a boy child. Johi singi wonaga andũ amwe makĩnyua matiranyua nĩ kwenda maranyua nĩ stress angĩ ndaiguaga angĩ mokĩte makĩaria hau no ngĩkĩiguaga ngĩrĩ na matũ makĩaria akĩũrio we ũinũkaga tene nĩkĩ arĩa angĩ mendaga gũikara magakora mũtumia nĩ akomire. Mathiaga makaguranira nginya mbia igathira makanjia kũrorana tondũ matirenda kũinũka. So ngĩkona waku ainũkaga tene cokeria Ngai ngatho nĩ ũreka wega na wĩhũrĩre karũhĩ. Na ithuĩ athuri nĩ mwĩrĩtwo mũtwendage ona tũkĩmũteithagia no mũhaka mwĩtĩkĩre gũgĩteithĩka. Ũngĩrora thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden, Adamu atũũraga kuo na wambũi mũrĩndũ na njirabu na mĩrũthi na gũtirĩ hĩndĩ onete Saitani na akĩmwĩta rĩtwa. Nginya mũtumia rĩrĩa aingĩrire mũgũnda ũcio rĩrĩa magũire thĩinĩ wa mehia na Ngai akĩmaingata, mũtumia ũgakoragwo your senses must be up, you see more. Na nĩkĩo kwĩragwo mũthuri no atwaragane na ngoma na ndamĩmenye, no mũtumia acensagĩra ngoma kũraihu mũno ona ngĩgeria kwĩhitha. It is impossible for a woman and the demons and devils to stay together. The reason, it is written in Genesis,
God, after the fall of man, gave the responsibility of crushing and destroying Satan to the woman and her seed. And that is the reason. So there is no way Satan and woman are enemies, sworn enemies. So every time ogiona ngoma ni umenyaga ni we uria ni we wamwitire na ritwa indo iria ingi ciothe ciaheirwo maritwa ni muthuri, no Saitani aheirwo ritwa ni mutumia. Ogwo tukuhurana nake reke ngwire, tutapigana na yeye, achukui watoto wetu, achukui boma zetu, tutapigana na yeye mpaka tumamalize. That is our work. We messed it in the Garden of Eden, and God gave us the power and the authority to fix him. Ogwo Saitani aigwe na igwe hariari. Mothers, omuthi mumutagwo na mumenye gutiri undu mutangika thiini wa Mwathani. Murere ciana cianyu wega na kumenya na gwitigira Ngai. Murere ciana cianyu wega na kugia umenyo wa kiugo kia Ngai, tondu maitũ atangiaturerire na kiugo kia Ngai ndigwiciria no ngirugamite haha. Maitũ arĩ mũhoi, ahoyaga na nĩkĩo muonaga I am an intercessor, because the only mentor I had was my mother. Na maitũ ndahoyaga tondũ andũ angĩ mahoyaga. Maitũ aikaraga hau agakwĩra thaa thita, tondũ nĩndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twathiaga secondary school, we did not have fees, we did not have uniform, we did not have anything. Ona pocket money, ona ngwacĩ cia gũkua gũtirĩ kĩndũ twarĩ, na mũthenya nĩ wakinya ona tũtiũĩ arĩa nako. And my mother never showed any panic. Maitũ ndonanirie kũmaka. Atwĩraga niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa na ithe wanyu nĩ Ngai, mwĩ mbarĩ ya Ngai, na angĩkorwo Ngai ndangĩmũteithia gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithia. And that day, I remember very well. My mother sat down outside. Agĩtwĩra mũikare nyũmba na mũtikaume. Thaa thita nĩ mũgũthiĩ cukuru. Na ndarĩ nginya 10 kĩng'oto rĩa ũguo. She sat there on a stool outside. Rĩu tũgakĩrora tũkĩone Ngai ũyũ ararĩria. As children, you know something. I have the womb. I incubate the seed and give out a product. Declaration number 2. A mother is the minister of home affairs. Now you can say, I am the minister of home affairs in my home. In Jesus' name. Declaration number 3. I am a teacher and a counselor. In Jesus' name. Number 4. I am an investor. In Jesus' name. Father, in the name of Jesus Christ, thank you for such a strong, powerful word that has found us today. I want to dedicate these mothers to you on this Mothering Sunday, where the word has come so powerfully to them through your servant, Pastor Dorcas, reminding mothers that they are womb carriers, and in their womb they incubate the seed that develop the generations. Reminding each one of us that mothers are ministers of home affairs. They manage our houses and our homes. Reminding us again, Father, that mothers are the teachers of our children, and they also counsel the generation that they raise. But again, that Father, women are great investors. I pray that that spirit of investment may be incubated in the hands of these mothers for your own glory and honor. My dear sisters, receive those blessings. Receive those blessings.
Receive those blessings. Receive those blessings. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Can you say amen again? Amen. Say amen again. Mercy of God, say amen again, mercy. In Jesus' name. Amen. God bless you, mothers. You may have your seats now. Thank you. Let's appreciate the man, the minister, and the minister of the gospel. Mom, we are so humble. We are so humble. Can you sing? Mom, you have your seats. I don't know whether my brothers and sisters, you've picked something for yourselves. And I think I've picked a lot. I've taken notes of that. And one thing that I've liked is that men discovered so many things, but they were not able to discover the devil. Until when the woman came in the Garden of Eden and said, "Here is Satan." That is very powerful. And I think we needed that today. Cathedral, we needed that. Can you say amen? Thank you, mothers, for allowing God to use you, and through you were able to get your mom to come and share with us.